thank you muno makiria nyambe ngonyita ugeni waine wa umuthi waine wa kirathimo agwiraga gukorwo tukiona muthenya ungi gukorwo tukiona tariki ingi ni hinya wa mwene nyaga ti tondu wa kwagirira gwitu ti kwirutaniria gwitu aca ni tariki 2 mweri wa 10 mwaka ni 2023 matuko mehekete kwihika ni thigo maninagwo ni gukia na niguo ngwiraga nitite kumenya kiugo mucera wa bari ya mutaimere mathani ndo mongina ke maina neawa o kuma kule kaunti ya Itanga kule kaunti ya Murang'a ngonyita ugeni guko Kameme TV thini wa tafarira ya ditimura no kule tukwa tugicira mere matatu na tukemreka cegi uthi wa nambere wa kirima cegi mirutire ya wira ya thirikari haha tukinyite muthenya wa umuthi maundu magikarite atia itikira kuongereria ni kwendana no tigugitua cira kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya akuria kwa internet Kameme TV Kenya na kuhitukira thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo kiri ngoro gitire kia hotana na gikwiraga ya mundu mwethiagirwo gutuka itikira tugitirithanie na nigetha tukimenye uria bururi witu wikarite na muno makiria kagwaci ka mwanari o karia gatanengererwo mugeni na kene nduriko kia kamwana nduriko kahoragia mwaki kamwana kario no kamenyereirwo twina wakiri gicuke wa ribathi thini wa studio citu ne tugukorwo tugigicira mere matatu megimainie na cigie uteti no tongoria twina mwacimi wa James Gakuya kuma kuria mwena wa Embakasi na twathie kuria Juja twacemania na mwacimi wa Koiburi na nio tugukorwo tukianĩria nao hwaini uyu wa umuthi ni tondu no nginya tugiciarie ngwiraga miciuraga o riria ndo cigirirwo makumbi iguru nyambere munyiti ugeni na ngwambiriria nawe wakiri ni ugikugaga muriganio kirira tutanagikiriria wa muhaka twambe nyambe ngunengererie mwaro nigetha ukigirie mwiroreri ngwiciria bwana Kihumo ni ndikukuhiriria muno nigetha menyage thimbo icio kuma gata githuku hihi no ngiuge gwitu gutiri na thina Nyandarua kuhana bururi uri kuhana twetereire Ronino andu nigio no marebanga ni ro Ronino atongoretu nigio no marabanga tutiga kihwanirio ni mbura tugituikia guteo ni mbura na koguo ngiuge ndakena muno ni gwitugana nawe na atongoria aitu nigetha tukirunigire cia bururi ndakena muno. Thank you. Mwacimi Gakuya kwero atia Nairobi no kwera Nairobi nguona nterio mutambo-ini yona tenyeganyete na makiria kuria gwitagwo Embakasi North gutire mboco nange andu acio no wega no maracaya ndogo ya nyamu gitagwo Kiara na turona gavana wa Nairobi ira na munene wa bururi na ndeto icio turaciera metha iguru na ndona hodi no mane na aja toro turerirwo ninge mundu rathire magoti-ini uninge aratwara cira ucio magoti-ini atianga ki na ithuĩ tutirugite ati mahuti mathirwo rwai ni guturaga na ngucanio ya andu metagwo freight line ndu wa KA na ithuĩ tugaga takataka-ini thirwo Ndodoa tukona thina nacio no ikorwo ci people friendly tondu ciarikia guthio itigucoka kununga no riria nyamu icio ci in low form kana iria cia butha ucio ni thumu na hari tutire no taithio uhoro ucio twaucirire muno andu akwa akuria gwitagwo Embakasi North na ndiroria gavana kiria gitumeke tenda ya project na agambite gutiga gwika nyamu ciitagwo public participation tondu angithie saina ya nyamu ciitagwo contract na ithuĩ public participation turegana nake ndangĩgũka gwaka kĩganda mĩtĩ igũrũ ũguo nĩ wega mũno gũtambũra watho wĩkwo wa kwamba gũthikĩrĩria nĩ bũrũri na nĩgetha nao moige mabata mao na mabata mao makorwo magĩconsiderwo harĩ memorandum yothe ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩandĩkanĩrwo ũguo macio nĩ tũramatikinyirie hau na mũnene wa bũrũri arekomiti atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa tũrenda na macira macio nĩ kũmenya ũrĩa mekũhũranwo namo tondũ ndĩrĩ kĩndũ kĩũru ta kũigaga andũ akwa ta makoragwo marĩ lesser Kenyans lesser citizens andu mahuhagie rĩera rĩa takataka na ũrarogota takataka ciothe bũrũri mũgima wa Nairobi inyuĩ mũtigĩndire takataka cianyu kũu mũthondekaga no mũhaka mũke mũtwĩtĩre mĩrango-inĩ it's very unfortunate nĩ rũga gabata kũtaũthikania ndarĩ na right ndarĩ na choice ndarĩ na choice kana gethe gwa gũtwara takataka na nĩ tũkũhinga kĩara kĩu in totality and I can tell you ihinda rĩa mbere magoti nĩ tũthiĩte tũheo nda ĩkarega kũruta wĩra
nĩ ithuĩ tũgũtuĩka order and we are going to execute it tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathirika akorwo tũtigũthikĩrĩrio ithuĩ nĩ tũkũhũthĩra tondũ marakara maitũ no marute wĩra ngari icio nĩ ithiĩ igatakaca kũrĩa igũita no tũikare na icio cikũnũnge icio mũtende gũthondeka no itigwongererwo iki andũ nĩ mathondeke kwao kĩara gĩa kwao. Aya, thank you. No wega muheci hau nĩ hakunyitana. Wazibia kwa iburi. Juja no kwega. Juja nĩ kwega na njoe kamweke gaka njokerie ceceni ĩno ya Kameme TV ngatho mũno thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ kĩega kĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ gwitũ kĩrĩma ũhoro ũyũ wa nditimũrano na ngwĩciria nditimũrano nĩ yambĩrĩria no aiguaga kuya ũrĩa auga ũhoro wa leadership ya county ũrĩa mabĩrĩte ngĩoe kamweke gako na welcome na ngeithia andũ a Juja ndĩmere no tũraruta wĩra Juja na makĩria no tũrakĩrora mendekithia maitũ ma ũthii wa na mbere marĩa tũtwarĩte thĩinĩ wa national government tũkĩenda andũ aitũ mateithio na makĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩma ithuĩ nĩ ithuĩ twaheanire kura iria nyingĩ mũno na no twende kura itũ tuone kĩruta wĩra no twende tũgaĩrwo mbeca citũ kũringana na wĩingĩ witũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa leadership ya county kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ mũraigua Kiambu onakuo no mbu gũkũ aya maragĩteta nĩ ũndũ wa kĩara ithuĩ tũrateta nĩ ũndũ wa mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa leadership eika agakoragwo nĩ ta thirikari ĩrĩa ya one man guitar nĩwe ũrahũra guitar nĩwe ũraina na ona nowe ũrahũra drum set rĩu arora ũkona rwĩmbo rũrũ rũtirainĩka wega mũndũ ũcio ageretie arehete kaũndũ atangĩhota kũnditwo nĩ mũndũ akaheanaga tũcui tũtatũ na tũkũrwe rĩu tũkakĩrora Kiambu tũgakĩrigwo rĩrĩa ondita magoka rĩ na njui icio irarehwo ciarehwo gwaku Maina ongorwo rarĩ na ngũkũ 10 igoka na kĩhuruto ikoraga nginya icio uma nacio rĩu mũndũ ũcio ndũkahota kũmwondita rĩu warora ũkona nĩ gũkwenda kũgĩe na marekebisho kidogo na plus tũkĩgĩe na ũhoro wa kunanĩra njũng'wa tũbange Kiambu itũ ikare wega tondũ tũrauga no tene no mũmenye matukũ mathiraga nĩ gũkĩa ũguo ũrĩa tũrathi tũkiugaga no tene tũkũhobanĩrio nĩ gĩthurano kĩngĩ gũtarĩ ũndũ tũrĩ tũreka na plus ũhoro wa gũgĩcokagia mbeca treasury ũgakora standing pending bills itinarĩhwo gũtirĩ wĩra ũrarutwo tarĩ gwakwa Juja gũtirĩ gwakwo kĩoro nĩ county government na mwaka nĩ wathira na tũracokirie bilioni 4 treasury rĩu warora ũkona ũma nĩ atĩ he handũ tũgĩthuĩte ndongoria na nĩ njũĩ gavana no arakĩthikĩrĩria na no araigua ngĩteta na ngakiuga nĩ wega tunanĩre njũng'wa ta leadership yothe ya Kiambu tũgerie gũcokia rũĩ mũkaro atirĩrĩ atĩ hagi karorari na kĩo mũcemania atĩ ũrarĩ naguo atĩ ũroririe ground hana atĩ ũrerwo atĩa ndirarĩ na mũcemanio na ũhoro ũcio nĩ ũtirĩndĩte mũno na no wega gũkiuga tũrarĩ na igongona inene mũno kũrĩa Rũirũ na tũragĩtĩtwo nĩ mũini witũ wa Mount Kenya region wĩtagwo Jose Gatutura na tondũ nĩ anyitagĩrĩra rũrĩrĩ nĩ arenda kũhingũra studio ya wĩini kana ya kũbundithia na kĩitũ ũhoro wa nyĩmbo na tũrakĩona nĩ wega gũthiĩ kũ grace event ĩyo no ithuĩ ta ateti nĩ twendaga gũthima ground ũrĩa ĩrauga na ti mehia kũria andũ harĩa tũrĩ na thirikari ũrĩa ĩregariũra ũkamenya harĩa hatarĩ hega nĩgetha kũrĩa gũtarĩ kwega tũgagĩthondeka ndikuona harĩ na mahĩtia ma kũragia mũthamaki witũ wa bũrũri tũgakĩũria andũ aitũ kana tũkĩrĩ o hamwe kana no marakĩona maũndũ marĩa tweranĩire na ũma nĩ atĩ tarĩu gũtirĩ andũ mateithĩkĩte ta Mount Kenya region tondũ mena andũ maramatetera mena andũ marakinyia ũhoro metha-inĩ ya president na president ũrĩa twĩ nake kahinda-inĩ gaka nĩ president ũrathikĩrĩria na ndarĩ mũndũ arahingĩrĩria State House twanakorwo na wathani ũngĩ wa mũndũ nĩwe ũrehũra gĩthũri na ũrĩa ekwenda no thirikari ya William Samoei Arap Ruto ĩthikagĩrĩragia mũndũ wothe mũthure
andũ othe nginya local leaders nginya atungatĩri nĩ amaheaga platform na akamathikĩrĩria na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ mũĩ ona andũ a Kĩrĩma nĩ makĩũĩ atĩ tũroire thirikari ndarũkangu nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo iraka kahora kahora ũguo tũkirĩrĩrie bũrũri ũyũ no mũingĩ ũrakwĩrĩria atĩa ũrakwĩra wĩra rutwo atĩa tondũ nĩ maragũtũmire niĩ ndũnandũma nĩ kũũria ndĩroririe nĩyo response ĩyo nĩyo gũtũmwo nĩyo response tondũ igatĩrĩrĩ nĩwe gũgathikĩrĩria ground ĩrĩa ihana kũrĩa Ruiru tondũ nĩ wamoririe kana mũthuri ũyũ marĩ o hamwe rĩ marakwĩrĩria ndĩramoririe no tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari ya William Samoei Arap Ruto gũtiagaga kamũndũ kamwe na kamwe gegũ-shout negative na in fact hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athurĩtwo ona ta ithuĩ ona ũngĩũka gwakwa itarĩ ho ũrie kĩũria ta kĩu no ũkũigua kamũndũ kara-shout na kũu ona ndutĩte wĩra kana gagĩ-shout gakiuga gatikũnyenda no ndũngĩgĩtuĩka atĩ kathauti kau kamwe kauma thĩinĩ wa andũ nĩko kuoya positively atĩ uge ndaraiguĩka njuge Mount Kenya nĩ strong na tũrĩ andũ very loyal o ta ũrĩa mũĩ twanaikia kura na tũikagia gĩkabũ kĩmwe tigakora akĩgĩte mũndũ ũngĩ ũrendaga gũtũthogothania tũgayũkane rĩu twĩ hamwe na nĩkĩo ũraigua nĩ tũracokanĩrĩria atongoria othe a Mount Kenya tũgacokanĩrĩria andũ aitũ nĩgetha tũgasolve ma dispute marĩa tũngĩkorwo namo nĩgetha gũgĩkinya gĩthurano kĩngĩ ithuĩ kura citũ cia Kĩrĩma tũrenda gũgacikora ciĩ hamwe ciothe tũikie handũ hamwe. Thank you nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa na wakiri tũgũkũ hau nĩ tondũ mheshimiwa na kiugo akorwo akiuga aruga ithuĩ tũrĩ andũ royo mũno royo ti Mount Kenya nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩthimi kĩgĩ sawa no hena royalty na nĩ uga horo gĩgũthikĩrĩrio nĩ mũnene no iga mũnene nĩ athikagĩrĩria na nĩ harĩ royalty nĩ harĩ gũthikĩrĩria na nĩ harĩ kũruta kwa wĩra mĩrutĩre wĩra ya thirikari wakiri ũrone hana atĩa so far haha tũkinyĩte mũthenya ũmwe mwana Kĩhumo nyambe njuge ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka ciũmbũkaga cirĩ cika noguo nĩguo tũrona kũhana mwena ũrĩa ũguo nĩguo kũhana nĩ hĩndĩ irenda kũmbũka no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ mũndũ no arie ũhoro wa Mount Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ no nĩ mũcerere tondũ Mount Kenya ndĩgĩcenjia ũrĩa kũhana mĩaka ĩtano nginya ĩkĩ atĩa mangĩaririe ũhoro mwega hĩndĩ ĩyo meke ũthuthuria mona ũrĩa Mount Kenya ekwĩbanga tondũ Mount Kenya kwĩbangaga gĩtagatĩ-inĩ hatirĩ wĩra ũreka atĩa hatirĩ wĩra ũreka reke tuge atĩrĩrĩ na nĩ woni wakwa andũ me under siege tondũ ũrĩa kweranĩirwo tiguo kũreka atĩa tiguo kũrathiĩ na nĩ kũhana na arĩa ateti na ataramu a gĩsiasa nĩ monete maũndũ mau kĩambĩrĩria tondũ Mount Kenya he hũthĩra ĩkoretwo ĩho ya kuonagwo mekura no ti andũ maigĩkia gũikia kura mageka atĩa makariganĩra makanjia gũtiritagwo ũguo noguo no ũrĩa ũngĩ nayo ndioiganĩre jimu ĩno nĩguo gũkoretwo na kamũtugo kau no nginya tũrĩthiĩ tũgacenjia nĩgetha mũ Mount Kenya agaikaraga agĩteithĩkaga na ta andũ arĩa angĩ a Kenya ta rĩu ũngĩrora ũrĩa kũhana Mount Kenya nĩ kũrĩmagwo mũno no ndũkaigua kwĩna birioni 3 ciaigwo handũ ta ũrĩa cigagwo cia kĩndũ gĩgwĩtwo cukari igwa atĩ ciarĩhĩra icio nĩ mbeca cioyo gwĩ thirikari cia kĩrũmĩko ya andũ direct ona gũtirĩ kwarĩrĩria no Mount Kenya tũtirĩ twahota kwĩbanga na njĩra ĩrĩkũ tondũ tũkoragwo hingo ciothe tũkuonwo twĩkura na nĩ kĩeha kĩnene mũno angĩkorwo ũguo nĩ tũkoneka hĩndĩ ĩngĩ tondũ tũtete opportunity nyingĩ na thĩna ũrĩa wĩ Mount Kenya ndũhana kũrĩa kũu nĩ kũndũ ũngĩrora Mount Kenya kwĩna issues nyingĩ thĩna nĩ ũkiripũrĩte thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ wa mbere gũtirĩ cash crop icio cikoragwo ciĩkuo gũtirĩ na koguo andũ matikoragwo makĩhota kũheo mbeca cia thirikari na reke njuge ona kwĩbanga gĩsiasa ona ũguo rĩu tugaga atĩ gwĩ thirikari gũthikĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe na kũhingia nĩ ũndũ ũmwe tondũ ona andũ arĩa metagwo hinga nĩ ũmekaga atĩa kwanja gũtirĩ andũ athikĩrĩria wega ta hinga mũndũ hinga nĩ egũthikĩrĩria wega nĩgetha amenye harĩa gwĩka atĩa egũtegera niĩ ndirona he gũthikĩrĩrio ta kwĩbata nĩ ciĩkwo reke tuone action na tũtirenda action ya gũkũ igũrũ turenda atĩrĩrĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũtu wake aragũra atĩa mũtu wao wa Wanjikũ aragũra tondũ at the bottom ona ndegũtinda agĩkĩrwo marangi mau mekagĩrwo rĩu ndonete kwĩna sherehe mũno ya yero ũkonaga sherehe nĩ njega mũno ĩkĩonwo ĩkũgemia no reke
nyamu icio ciĩkĩrwo kũrĩa kwĩ Wanjikũ ndarahota kwĩ cost of living ya Wanjikũ ĩ thĩ mũno makĩria na koguo no njũrie Mount Kenya reke tũtigage gũtegwo o kura cioka na mũtego ũrĩa waigĩtwo ho nĩ atĩ ciama ciothe nĩ ũkũririkana ũteti wa Kenya nĩ wa ciama gũtirĩ ndũngĩingĩra ũteti-inĩ wa Kenya ũtarĩ na kĩama kĩama nĩkĩo mũgambo wa mũndũ ciama ciothe cia Mount Kenya ciambire ikĩrwo nĩgetha cinyitane na Kenya Kwanza ciambe ithire ucio nĩguo warĩ mũtego wa mbere koguo rĩu ũngĩrora Mount Kenya thĩinĩ wa Kenya Kwanza hatirĩ kĩama kĩ hau Mudavadi na gĩake arerwo anini ũkũigua ndegwĩka atĩa ndekũnina gĩkĩ kĩngĩ gũtirĩ handũ ũgwĩta no nĩ ũkũririkana ciama Kenya nĩ atongoria ti anini a ciama mũtongoria wa kĩama nĩwe mũgambo wa kĩama ona ũngĩthiĩ ODM mũtongoria nĩ Raila koguo ODM nĩ kĩ wathiĩ UDA mũtongoria nĩ ũrĩa wĩ harĩa ti mũnini wake koguo rĩrĩa ũkuona mũimĩtwo mũgambo ũcio wa kĩama warĩ mũtego mũnene mũno atĩ ona mũingĩra mũgambo ndũgwĩka atĩa koguo ũhoro wa kwĩragwo atĩ andũ mekuo me thirikari matirĩ mũgambo ũcio nĩguo hatarĩ tondũ rĩu wona wathiĩ kwaria thĩinĩ wa na nĩ ngũ understand ona arĩa magĩthurĩtwo na kĩama kĩu tondũ ndangĩhota kumũkania oige ndeto gĩtaũ tondũ ena rũcamio igĩirwo na harĩa thutha na understandable tondũ ũngĩrungwo mũcamio wĩ wika ũngĩrungwo rũcamio we wĩiguaga ruo mbere ũthiĩte gũtetera andũ amba gũthikĩrĩria ruo rũu wĩna ruo koguo niĩ no njugire Mount Kenya na tikuga nĩ ũteti kakĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩ kũrĩa imĩte Mount Kenya no nginya mebangaga ta regions iria ingĩ tondũ mũteti wa Kenya nĩ regional tũtingĩhota kweherera hau Mheshimiwa Gakuya nĩ tondũ ũkoretwo kuo thĩinĩ wa thirikari iria ihĩtũkĩte na wĩkuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrona ta twĩtegete ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria tũkĩfocus na mũno makĩria mwena wa kĩrĩma maũndũ mahana atĩa mbere no njĩtĩkĩra nyambe no ngĩcigo cia mĩario nyambe njuge tũtikoragwo twĩ chombo ya gũikia kura na njuge gĩkorwo kũrĩ andũ mateithĩkĩte na regime iria ciathĩte bũrũri ũyũ ithuĩ bũrũri ũyũ nĩ tũgarũrĩte cabaci icio tũnakorwo na Jomo Muthee tũgoka Kibaki kahũra thamu ciake igĩrĩ tũgakorwo na mũrũ wa Jomo akahũra ciake igĩrĩ koguo tũtigĩtuĩka atĩ tũratuĩkire maiyũria ndua o ihinda rĩrĩ ngoragwo na thirikari ya Ruto ũndũ wa kerĩ yoke njuge atĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ tutirĩ na hinya tondũ tutirĩ na kĩama UDA ti kĩama kĩa mũndũ na ciama no ikoretwo cirĩ kĩhingo kĩnene mũno wĩna matikĩa mũndũ no ti kĩama kĩa mũndũ kĩama kĩrĩa tũraumire kĩretagwo Jubilee na kĩama kĩu kĩrarĩ kĩũru maita ngiri ũkĩra kĩama kĩrĩa tũrĩ kĩama kĩu gĩakinyire handũ nginya gĩtũndwip ũguo ndũngĩciria atĩ rĩu nĩ hĩndĩ twetereire atĩ nĩ hĩndĩ mbere nene twambe tũgĩka evaluation tumĩta nĩ kĩratũmire tũthiĩ gacĩra kau tondũ gacĩra kau gaceke tũragerire tũtinagera nĩ kwenda yes no ũngĩkorwo nĩ watũima gĩtĩo na nĩwe twathura twahe gĩtĩ na tũraria ruga ĩmwe nawe ũcio ũngĩ ũtwĩre rũcamio rwa gũtũnyarira ũtuĩkagĩrĩre macira matahana macira ũtuĩkage ngero cio no gũtigaita gũtigarĩria kendigĩra thikũ icio hau tondũ Uhuru nĩ retired no aratigire atuĩka ngero ĩtahana ngero tamu yake ya kerĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũira ũhoro ũcio koguo ũmũthĩ tũtige gũcambĩrĩria thirikari ya William tondũ tũtirarĩ na mũraika ararĩha mũraika ararĩ Raila ũcio no ararĩ Saviour ũngĩtwĩra atĩa rĩu kĩu nĩ kũgerania gĩkuona toro I can tell you na gĩkorwo tũngĩrarĩ na comfort zone ĩtagwo Raila Odinga then niĩ nguga kũrĩa ndĩ mũciĩ na ndĩ safe niĩ nganitha ĩyo ndingĩthoma ĩyo ya mũthee ũcio ndingĩthoma wa mbere nĩ wamenya no mũrũ wa Jomo watwĩrire gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩgũrũki nĩwe watwĩrire ũyũ nĩguo thĩna wa Kenya nĩwe watwĩrire ũyũ nĩwe thĩna wa bũrũri na rĩu akĩinũka atwĩre ndamũtigĩra ũyũ nĩwe thoguo how can that happen harĩa mũrĩ hana atĩa ona ũngĩkorwo wĩ ũũ ũratũthaka ta karata ithuĩ tũkĩrĩ ciana harĩa mũrĩ hahana atĩa so in short mutie uthire mugitwara ugo mutu twaraga ta turare na comfort zone ingi turatigite nigetha tuwe turaye turoire yes no mwamuke urie turomire ku
na turakinyire ku atia Jubilee gutire mundu ngiura mire ugirike makire strong na gukekera thana kinywa muthi yatwikire nike mundu witagwo muthuri wa Gatanga mera ithe yes no mundu na mundu ucio ke wa githumo hau ni mu secretary general kebake gituke ne kiandu atatu ni kihana atia hapana abo mucirie dictator cigure ari ku kinya munene wa bururi agerire kinya kuruta statement haria akiro kinya ndakana kinya ku na ni mundu usacrifice ne ndedu ciake tukathondeka obici haria tukaregwo mbeca citu kinya ndeka mwico haria twi contribute na tutire si ucoke mutuire thiu ni hindi riu ate tunyaririkite thire hindi twiherero ni mutiga cio kuhende to icio no mukorirwo twira kuria turi agoro mutiu tumete ku okay asirire mwasimu akuria tere ndira kuona reke ngwe wewe uratwira twiherero ndaiga njira nguhiro gutire kundu gutoroga ati onu ngihikie muhiki umuthi okay tima merene na mara mothe wa mwirire umunikagiria totoro ruto timundu rahura kindu citagwo magic maundu mana metagwo ni reality na no mwaka wa expect bururi wa Kenya wikaira na weka ona riku thaa ici no rera kuringwo kia makiriku mbeca ni gwitugo mete iguru ene getha tuhingie maundu macio mothe murega tutiikite na ni twagire ko tuikite bwana kihumo kuciria thirikari tarikie ore ndigire kumuinterrupt koguo rehe ruthanani njarie abotige nena reketo beti na njugi undu umwe thaa ici mundu ungigeria kuhura gacagua ati ni amikire wrong decision ucio ni mundu utete mbao ona rero na performete ona reke ngwire tigana horo wa ku perform ndigura kumenya yes niki tondu bo maina gama mai ndiragura tugithie haria turakinyire umuthi kire magiki kiratwiraga ati mutire na thamaki thiini wanyu gutire mundu ungiaririria gutire mundu ungicira kegu gutire mundu unginukia keki abai mo accept atiriri timu ire yari kuo mwena ucio ona ngoro ndiahotire kuinukia boringima hari haganagirwo ndinukire tari nyama na namba igiri andu itu matikarege kuruta wira megotagie William tondu mairo bendera ya Kenya no gutire utanorogia gwake koguo aria othe mena ite reke tuone ite kiruta wira nundu kitura ati kirima tweterire tikinya William agaruka na bilioni cia bia arorete kirima minister wa Girigasha niwe winake kanyara harurukire na acha niwe wina minister wa Girigasha akigaido kure kungiri ni ambiriria gwake okay aya sawa we niwe wina mai ukiga kure kungiambiriria akono ora tukure irio wega okay tuthongete uguo niwe wina biashara ukiga biashara ambiriria kwanyu gutuhe maundu maingi ni nyumwe na mbia ikigayo mbeca gaya kwanyu nyumura budget ni nyumwe treasury na ndirauga atiriri andu aitu matige gotagie William uria wageririe gutaithiriria kirima agitaithiriria kure kungi akirucio tigathi taici tukutonaganaga bilioni tura wa mai iyo tumikinyirite muno na no nginya tumenye ko yathire yanyure mai atia na igacoka ku ya priority yari okay tabonyitirira uguo na nigetha twambe twikirie tucoka tukuru tugicokereria nigetha nyambe negererie mwecimio koiburiro watu acokereria nigetha muremo ate aya ndukembe nyitire abonyite kidogo mwecimio gakuya ruga muremo ni ndugo gaganja mahiga na ruga ati wira ukodro arutika ti William aca ti president ni andu aria mahetwo wira aria twinao tondu kana o maranengeirwo iria nene no ni tuguka hau tugicokereria koguo ndugathie kuraihu woni waku ni mwitekerie ni turoka Urerorera Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni mse analeta
like my podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Umako Niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku are we together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no ageria we moru Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makinya ni twacokereria ni kereka ria keri turathie na mbere na gugiaraniria na tugaga ni kwendana no ti gugitua cira mwecimio gakuya roiga atiriri ati andu ni mahetwo wira wa kuruta na manengeretwo ndoketiria ngo na icio turakiuga icio wakinya rakiuga turi andu orimi maundu macio mothe twathi gwatiriri kwa wonjoria twathie kuria kwa mai ati turecareithio tugaga uguo niguo mwecimio roiga kuguo mundu arute wira mwecimio koiburi na tambocokie kiuria giki ni tondu riu ri muguo tugundu cokagerio haria wokira hena mundu gwitwo Macharia King'etho aroria atiriri bururi utwiragwo moire wi mutaruku ri na magoti no turari hai kayo gatumwo ri kuoya bururi uhana uria wahanaga na gutiri mukenya utaramenya bururi uyu hari urerekeire uhoro wigie mathiri na uira wa ma ungituika ugutura thiri-ini ugutura wi ngombo na haria tukinyite bururi ni kurogota magoti nigetha turihe mathiri na nigetha tugikio na maundu maria mangitwereire andu hindi ria twahoyaga kura njuge bururi uyu ndungiagira na muthenya umwe tondu ona thabina ndiakirwo na muthenya umwe twitikire ati he haria twambiriirie na tuguthii tuthiete wega kwa muhano ngienda kuga nigetha andu ma understand niki kiratuma tuge bururi ni ukwagira kundu guku turoire bururi arimi makigura fertilizer makiria ngiri 700 thaa ici turaria nawe fertilizer ya arimi rauma 2,500 ni kuga ati andu aitu ni twamacokia mugunda-ini na utoria muwi uti wa mgongo wa inchi hii
nĩ ũrĩmi tũngĩaga gũ empower mũrĩmi gũtirĩ ũndũ tũreka na tũgũtũra ũkombo-inĩ wa mathirĩ ũguo tũrauga bũrũri ũyũ wĩ handũ wambĩtie na nĩ ũgũthiĩ wega mũno Maina na andũ matige siasa cia gwĩciria ta bũrũri William angĩrawoire na haũtue mwega o rĩmwe no nginya tũmũhe time no nginya tũthiĩ kahora ta rĩu nĩ mũrona nĩ tũraka affordable housing nĩgetha tũhote kwandĩkithia kana kũgĩa na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩ kũrĩ na maũndũ ma gwaka EPZ nyingĩ mũno tarĩ kũrĩa gwitũ Thĩka nĩ gũgwakwo EPZ kwanjia next month ũguo nĩ gũkwandĩkwo andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra ngĩcoka hau ũcio aroria kĩũria atĩ bũrũri ũyũ gagĩtumwo ndĩrenda tũhe thirikari ĩno mĩaka yayo 10 nĩrĩo ũgatumwo ndĩrenda kuga tũkĩrĩkia tamu ĩno ya mbere ya mĩaka 5 nĩ mũgakorwo muonete ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri na njĩra ya atĩ economy nĩ kwanjia gũcoka ũhoro wa cost of living nĩ gũcoka thĩ na njĩra nene mũno mũtu nĩ ũkũgĩa raithi ndĩrarĩ na gũkũ Kakamega last week ũgerete igũrũ ũngĩona forest ĩrĩa ĩ kũu ya mbembe irio nĩ heane na njĩra nene mũno na andũ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka mĩgũnda nĩ ũndũ fertilizer ĩna raithi mbegũ nĩ marona na njĩra ya raithi ona ingĩ nĩ iraheanwo kũgerera county government citũ iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũguo twahũnia Mũkenya nda maũndũ maya mangĩ ma mũtũrĩre no nginya mangĩhũtha ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre Maina na mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani na iria ritũ thikĩrĩria maũndũ mau me matatũ tondũ nĩ njũĩ nĩ makũragia economy ya bũrũri ĩno ũyũ na njĩra nene mũno maũndũ mau tũraugire mamũrĩkwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua namba 2 witũ wa kĩrĩma nĩgetha akorwo akĩbuatĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na thoko ya kahũa na macani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ciringi ng'eni yanjie kũingĩra kũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na mũrĩmi arĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũcio ũngĩ mũmenye tũratũragio nĩ mabũrũka ma iria marabũrũkaga iria kuma Uganda makarehe iria gũkũ iria ritũ rĩkaga rũgamĩra hau he kahũa nĩ tondũ kũrathirwo nĩ gwa cukari na haha kũraheanwo maũndũ matatũ nĩ tondũ wa broker iria iratuĩkire ikoretwo ikiagagia mwena wa cukari maracoka maraheo nga bilioni 100 rĩa kĩ marehererio nĩ inyuĩ mũrahĩtũkire watho ũcio kũrĩa bunge mathirĩ marĩa marakoretwo me kũrĩa gwa cukari marehererio arĩmi a kũrĩa mwena wa cukari Rigiji arokire arumara gũkorwo mbia roka aratwĩra atĩrĩrĩ na Ngai matuinĩ reke ndĩmwĩre broker iria ciĩkuo irarega kũheo maũndũ maya matatũ nĩkĩ maheanirwo haya mathirĩ marĩa matũrĩte na arĩmi a kahũa magĩte kwehererio arĩmi nĩkĩ ta kũrĩa kũngĩ tũkorwo twĩ etpa reke ngwĩre maũndũ maya ona mũici ndũngĩmũnyita o rĩmwe no nginya wethe evidence ũma nĩ atĩ Gachagua nĩ ekĩte ũthuthuria wake wa kũigana na nĩ amenyete atĩ kũrarĩ na mĩkora mĩingĩ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ macani kahũa cukari tocio na nĩkĩo ũrona tũramenda mawatho ma cukari kũrĩa bunge nĩgetha mũrĩmi witũ ateithĩke na wĩira wa ma ongoro he andũ thirikari ĩgũkĩria mũrĩmi na economy ya bũrũri nĩ thirikari ĩno ya William Samoei Arap Ruto na andũ meherie siasa iria cia tene cia Azimio metĩkĩre atĩ president wa bũrũri ũyũ nĩ William Samoei Arap Ruto gwa kahinda kangĩ ka mĩaka 5 na ona waigua magĩteta ndĩreyũragia ta rĩu kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ũnjũririe nĩ ũhoro ũrĩa andũ a Rũirũ maracokirie ndakĩmoria ũhoro wa mũgathe ũira wa andũ acio gũtirĩ kũndũ mathiĩte tũrĩ onao tondũ gũtirĩ na siasa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na gũtirĩ na mũndũ ũrĩa abatara gĩtĩ kĩa William Samoei Arap Ruto gĩthurano nĩ kĩrathirire na ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ ona mũrakĩona nginya Kalonzo rĩu nĩ matũĩte the line rĩu nĩ marathikĩrĩria na no twagĩthondekire kamĩtĩ ya wĩiguithanio nĩgetha mauge kĩrĩa gĩtũmaga magĩe na mĩrũrũngano o hĩndĩ ciothe andũ arĩa matarĩ maretĩkĩra nĩ awakiri haha matirĩ maretĩkĩra atĩ president nĩ William Samoei Arap Ruto gwa kahinda ka mĩaka 5 na yarĩka nĩ tũgagĩcoka gĩũthi-inĩ magĩtũrehere candidate wao na tũkamũkaranga rũcinĩ tareke tũkĩha wakiri no tanathia wakiri oge kĩmwe gĩa kahũa nĩ tondũ ũũ no ekũgweta macani nĩ mathiĩte wega macani nĩ mega mũheci na macani tũrarĩhirwo Uhuru akĩinũka aratũrĩhire macani na ciringi 27 ĩndĩ mũrĩmi wa macani Njorua na ndarĩhirwo na 27 mwaka ũyũ wa mbere wa Ruto
macani ni giakwa kirari hana 47 na gwe githi kirari hana 50 kindu koguo ndungĩnjĩra yo nĩ minus yo nĩ plus ona ngoro nĩ kwari na projection ya kũrĩha andũ na ciringi gana no mwaka ukorwo kwĩ harĩa ũroima ndũngĩtwĩra tarĩu atĩ mwaka ũcio wa Uhuru akĩinũka na arĩ na projection ya kũrĩha igana na nĩguo twacokire thĩ mũno koguo no nginya twĩtĩkĩrie kwĩna kĩndũ gĩtagwo world market na nĩ kĩrĩa kĩnditĩka mathogora ma thoko njuge kahũa kena thĩna hanini na kahũa thĩna wako tarĩu ũngĩrora andũ aya marĩkia kũmenya atĩ kwĩna mbara nene mũno ya kũhũra katero ici no macokete makathondeka conspiracy makahana ta mekũgwa makũgũra kahũa na makahana ta mekũgwa kũgũra kahũa raithi biũ moraga mũgũri getha macambie thirikari ũthirikĩru gĩkĩ it is deliberate intentionally no guo mareka na rĩu ngoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ maũndũ matatũ ndũngĩracimisha mũgũri tondũ angĩaga kũgũra ndũngĩmũracimisha no heanaga licenses no waheana license to mwaka ũndacimishe kũgũra ugo thirikari yagĩrĩire kũmenya atĩrĩ what other options should we do nĩko ndakora twĩna minister wĩtagwo minister wa ngirigaca wagĩrĩire gũkorwo akĩ-understand mathĩna marĩa twĩnamo agakorwo arehete proposal thĩinĩ wa cabinet tũgwĩka atĩa kahũa na nĩtwakinya haha na ũguo tondũ ũngĩtwĩra atĩ wĩ minister gĩcũgĩ wĩ minister full ũka-address mathĩna marĩa maroneka mũndũ wa kahũa mũthĩ kwagĩrĩire gũkorwo na proposal thirikari ĩcarie kũrĩa ĩngĩruta mbeca ona ngorwo nĩ supplementary budget ĩceta side mbeca harĩa we tondu murimi ndangieterera mieri 3 tondu mathina make ndangĩmeterera umenye rwo kwa fati muguri uige kahũa karĩa tondu gatira kibutha kaigwo thito ucaragie thoko murimi umwehereirie mathina make koguo iyo nĩ ũhoro ũcio ndũngiuma matu-inĩ no mũhaka ume gĩtina na nĩkĩo wĩna mũndũ wĩtwo minister for agriculture akorwo nĩ thĩna wa fertilizer ndũngĩtwĩra thĩna ũrĩa wa fertilizer wa mũrĩmi wa kahũa thaa ici mbura ĩrorete kuura na matigũkorwo mekĩrĩte fertilizer yao kahũa tondũ matikĩrĩ na mbia matirĩ na kĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere mũno wĩ minister ũgeciria what other option andũ a macani marekagwo fertilizer mwisho wa mwaka koguo mũrĩmi wa macani ndaceragĩrwo nĩ fertilizer yũkaga kahinda karĩa kagĩrĩire akarerwo center-inĩ yake ya macani reke ndĩkie na agacoka mũndũ ũcio arengagwo mbeca ciake cia kahũa cia fertilizer mwisho wa mwaka mundu wa kahũa rĩ na mathina marĩa mekuo waziri agĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tondũ fertilizer yatwarirwo ithĩ-inĩ na matigĩraga tondũ ũrendwo baribari aigũrũ gurie aya nĩ ũramenya mena itina cia macani rĩ wĩcirie megũkwambĩrwo fertilizer ĩyo kwa ihinda rĩrĩ nĩ makarĩhwo mechanism cia marĩhe thutha wa gũkorwo nĩ mendia thoko no tũkaiga atĩ fertilizer ikare hau ĩgacagĩre hau na wĩ minister bwana Kĩhumo nĩ ndaigua mũhecimiwa Gakuyu ũrĩa araria no nĩ ndĩraigua ena ũritũ ngoro-inĩ tondũ he kaũndũ karamũtura gakoniĩ Mount Kenya no nĩ wega kũririkana ũhoro wa kũririkana atĩ thirikari ĩgĩthurwo ĩkoragwo na honge ithatũ rũhonge rwa mbere rwĩkoragwo rwĩgĩtwo executive rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo registration ĩyo bunge na rũrĩa rũngĩ nĩ judiciary honge icio ithatũ itithondekeirwo tũhũ bwana Kĩhumo nĩ gũcekana na gũtirĩ mũjumbe ũngiuga atĩ executive ũngĩkaigua bunge ĩgĩtuĩka nĩ ĩra support executive ũmenye mũnyabara ndarĩ ho kwoguo executive no ĩgwĩka ũrĩa ĩreka na no nyende kuga kũringana na ũmenyi wakwa hihi no njũĩka ndiũĩ bunge ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩriganĩrwo nĩ wĩra wayo ĩroiga ĩ thirikari-inĩ executive no ndĩrĩ executive kwoguo ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ aya megwĩtwo ma minister matigĩtwo free mahũthĩre mbeca ũrĩa mekwenda ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo gũtirĩ na mũrori wa andũ arĩa tondũ bunge ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ-support minister njoke njuge mũhecimiwa Gakuyu nĩoiga atĩ Ruto nĩ aneanĩte wĩra gũtirĩ wĩra aneanĩte wĩra nĩwe wĩnaguo ũngĩenda kũrora rĩ wĩra wake wa executive rĩ ta rĩu ũngĩthoma history ya Kenya ona ndũngĩririkana nũ warĩ minister hĩndĩ ya Mũthee Jomo Kenyatta tondũ acio mationekaga mũndũ ũrĩa ũkoragwo akuĩte mũrigo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto president na nĩwe ũkaiguĩka ona ĩngĩkagwa kana Mũkenya atuĩke nĩ aharagana ndũgathikĩrĩria ũigua atĩ kwarĩ na minister wetagwo Kuria kana wetagwo ũrĩa ũngĩ nĩ Ruto wĩragwo nĩ ũranyita na kwoguo Ruto tondũ nĩ ithuĩ tũmũhete kura
twina kihoto gia kumuria ciuria Oguo minister ceremony thikiriria niaro ucio ni amarore Ruto ni ithuĩ tumuhete kura no nakondia muheire kura ndore ndi ungimware no rugamirire bururi wake kuoguo riria ekurio kiuria gutire mundu ukoragwo ahititie na turenda makinyirwo na merwa atiriri mekurio ciuria nditu ona matire marorio ciuria ni iroka tondu maundu meki maundu ni marathie na mbere na bururi uria wothe uthia na mbere ni uria wiraga mutongoria wao we hau ni uratuhitiria na makahota nginya kumweheria uma giti-ini ucio niguo bururi uria ki kuoguo kaundu gaka gagutuika gati mutongoria koigio uterwo ni wa kuinagwo hingo ciothe ati muthiete kamucemanio ona ni ndora micemanio iyo ithiagwo ni ukuona mujumbe kana minister arugamite ona ndakoragwo concentrate no ria arauga akoragwo akirora kana aronwo ni munene tondu intention yake ni gwika atia intention yake ni gukenia munene kumuinira toinaga nginya tukainira gathimbo ka mutongoria thimbo yake tukariganirwo Wanjiku ndari na ngima reke ihinda riri tucenjie na tuiguire Wanjiku tha twarie maundu make bataraitha ni njega no ti njiganu bataraitha ni njega no ti njiga tondu bataraitha ri ni egwikira hau no arathi kugura mutu na maguta make mabeturu koguo riu horo wakugaga gutire mundu urahitia kuga ati bataraitha ti njiganu ni njega no ti njega no ti njiganu tondu Wanjiku ndangiganirwo ni kuria kire reke njuge atiriri ni wega atongoria tuko tukimenya twi bunge ithuĩ nyabara ciake cia Wanjiku na tutigae kugaga ati ni ithuĩ ati thirikari mutire thirikari inyuĩ ona gutire mundu ugwitwo MP wi thirikari-ini yake na akorwo ni ari thirikari-ini ni nyoni urio Mheshimiwa Gakuyu aroria atiriri wakiri twina minister wa trade ha biashara maundu macio mothe twina minister wa mai no amurehire minister wa agriculture wira wao ni no amurehire ungithura mundu utena ungihe kihuma ni tuge ni wira wa gucimba utwarire mundu unengere mundu utai guoko acimbe umunengere icembe ndai na moko ugucoka uturia mugunda ura gucimbwo niki tondu we no andikire mundu uriku mundu ucio appointirwo na kanua ka munene na karamu ka munene gakiinamia riu ndangicoka gutwira matiraruta ki ni eheria aria matararuta wira agire ona guku kwa Azimio na ni njigua hena stigma gwitwo Azimio ni kwagire muhaka itwekane ni uri uhana ikweta kana imaginary muhaka wa Azimio no taruo no ngirugama Nairobi wire andu Azimio mutigakire Uhuru highway ndungimona ni muhaka imaginary uria wekire muhaka ki tiru twekirete ni muhaka imaginary ndungiona ati muhaka ucio taru ona bana kihumo ngikura taru ngikuria Azimio ri makona ngovi ihana ati koguo riu horo wa gutinda tukiuga Azimio Kenya kwanza horo ucio wiki atia Kenya ni mu Kenya Azimio na ni urie kiuria urie mutongoria ona inyu no mukurio kiuria muri MPs tondu riri muhetwo wira muikareha na gutire mundu urimaga mugunda ukamutuma mugunda na ndungimuria nduri na kihoto gia kumuria yukinyirie haho ucimbire wakinya ukonyire mbuga ino niki icio ticio ria nomo riu hena kiuria gia kuria atiriri niki kiratuma ngari iguru cia milioni 400 cia wabici imwe na gutire mbeca kiuria kiu ni kiuru na bururi no mutaruku na bururi no mutaruku kwaje uhoro wa kuga ati moire bururi mutaruku gwenda kumenya ucio ari mutaruku tondu ucio ari mutaruku ri cukari wari thi wa bei yari thi maguta mari thi no ngitiki uguo ona mutongoria Ruto ndakiugire Kenya kwina shortage yake ya irimu kwina shortage ya irimu Kenya andu ru matingitira makirwa ati kwari Uhuru kwari uhoro wa gukomba mbeca thirikari ino ikombete 1.2 trillion kuma ihinda ria mwaka umwe gutire mundu ungi president uria wa kuomba niyo fujite record ni champion yake koguo horo akuga tuire wina mathire na no kuongera mureka atia no kuongera marongerwo reke andu makorwo makiario horo wa ma nigetha tuko tugikura tondu uma niguo ugatweheria set us free ndira kuregeria Mheshimiwa Koimburi na nigetha ruma rote rwakwa wagicokeria Koimburi muturi atiriri o we woka no horo wa minister na nikio wakiri aroiga ministers yani ta mundu nengerirwo icembe na ndari na moko acoke urio wari matia tutirari na wero haho ari ci waho meakirira ona ti uriro ni PS mbeca irahicenjia moko atekumenya na ni minister no coke urie Mheshimiwa tukurie minister kiurite agikorwo PS ena hinya gukira minister ni eguthamia mbeca na minister ndoi na ni cia kirima ucoke ndugukimuhurithia kuria mbere na nere
utire transaction te ngiruteka ne tuike ati ni complete itagereire treasury okay so after every budget budget ya mwisho ya rike ku approve ni bunge ya treasury na treasury niyo ikaga disbursement koguo ri ale zido rake hoton kwa irwa adikire treasury amere ici ndo cia sector no da sector ya ugire kuna na mbeca cio ndoiga icoke kuria cio imite no tiko panic ukiri wena ni wigite-ini bathi takitwo ni andu eri ndage panic tuhu no reke ngwire mwana kihumo mutu wa mbere reke tuigithanie Alice wa mwangionete uguo ati angiri kuricaini acio tu andu aria koguo utige gwiciria kwina threat there isn't in the threat gaumo gaumo ndore ondo ngona kuga nituherie vendetta na tutige kwa assume ati ani worst performers na tutige kwa assume ati murigo wothe no wa president. That's why the power is delegated na wira wa president udelegated to ukagera these ministries including akahe mundu witagwo deputy wake wira tiga togo magavana matura matwite madiji mao flower girls president agaire office ya deputy president wira utahana wira ona deputy president jo ni kinya wira kamurema kuguo ri thirigaira kuonania ni iraruta wira ihamwe na ndirakwira gutiri na kirugo gikorwo gitetwo red alert. There is nothing like that. No riria riothe mathano me kiondo kimwe ni makaranagia no tikuraga na moranagana kuguo tuvara tunini on to no twajine ko tunini hau ri ni tuona njira ya gucot na ndigwiciria ati ni kirima kinene tondu taru ona Alice age ndathi ikuru ngore munene wakwa wetagwa point ng'uthote amura niki ndakeirwo uguo ati ni ndire na say thini wa cabinet na ikuru PS no ahote ku divert gikiri ni nake no in charge nigetha rucio rungi ukimake decision ndukamake naguo no ndungitigira boss waku tondu na mbere neti ono ngimutigira muno ndeka muco ukugia guo mone wira aikubute kuguo no wega gutuika shujaa na Alice ni shujaa na he mechanism cia gukuthira na William ni athikagiriria andu ono thina tuthikagiriria kuguo murango ure ndungihingirwo wi waziri ujire tu agerete kuona munene na nduramuona it's not possible kuguo tu akuriragira kioro no wega gutwara maundu haria magirire mathikiririo na munene waku athikiririe na nigetha akamenya atiriri eka tutie kuranga mundu ucio tondu mundu ucio riuka hana wa muranga aririkirio handi kuguo njuge haro citingiga nini no ti haro kinyite cia gwakana mwaki acha na andu to haro tu ni andu ituma waziri ni makinyenerie ikiro tondu ni mahiro wira ni munene matikana ati munene ndao ni maremetwo ni kuruta wira mature na rhetoric matwirage ati matiri no hondi wa kuruta ni ndige munene ne oga blame mari munene mehere na mheshimiwa mari munene mehere wira nirona tu na ministers ere othe twina othini wa kirima na nira manyitite docket ile cina hinya na irifati gukorwo igiteithia Wanjiku uguo ni takuga atiriri okorwo ni mithika andu akahwa makirira agiru gukorwo Wanjiku akimwona kiboko uru muno makiria okorwo ni Alice Wahome okorwo ni mai turenda okorwo ni demu iria twerirwo magana maigana ciaga okorwo ithondeketwo tumuria kiuria njuge thirikari ino o uria nguthiite na mbere kuga hau kabere ati ni twageririe muno claim haki tukuringana kura iria twaikirie na ni matore agakuya amwira ati mugathe president witu William Samoei Arap Ruto ni athikagiriragia tondu atwitire na agituria kiria turenda na tukimwira tukimwetia mai tukimwetia trade niwe ya Moses Kuria na tukimwetia uhoro wa urimi tondu ni twina minister cia tatu thiini wa Mount Kenya region utonga witu ni ugutucokerera tondu ni twoimitwo hinya muingi muno ni thirikari iria yakoretwo ikuo undu ucio ungi ndimwire andu aya ti ati ni ageni wira-ini uyu mahetwo na gutire mundu utara perform kana utararuta wira na njira iria yagirire no ni wega andu mamenye
matire hindi mangi ministers aya mangikinyaniria mawira maria mahetwo na muthenya umwe andu na thirikari ni andu ni mahe thirikari time na ne njoi ikiriria ni ndirona mawira maingi muno mararutika thiini wa Mount Kenya region matararutikaga tariu uhoro wa affordable housing ni irako na tutire na minister wako wa mweno ndenda kuga ate na ya tu nao barutite wira uri kungioneka tari muthenya wa ko example njega Moses Kuria auma kuhingura iganda na wonjoria kuria Meru na ndenda gukwira Moses ni mundu umwe wa ma minister maria turamenya ni mara perform wega no ni wega kuga kwina bara na ni hau ndigatiga kuga ngatiga kuga hindi iria kirima gigetikira gucokanirira tutige kuhura mundu wanyu mutige kurwa bara ya kwanyu mucie mwitikire guka tucokie kirima handu hamwe gutire mundu umwe wehagirira gunjira mwitikire atiriri andu aya mahuranirio ni thirikari iria turari nayo matire metikira utoria ngukwirite no marahura mutha ona ti kuhura mutha ni kugeria kuingira kirima na kungitua githagathage ikuhana ta kwina bara itangicokanirika no mane ati tungicokaniriria leadership iria ikuo na iria ngieciritie kuingira tutue ithuĩ tura fight ni undu wa interest itu ya Mount Kenya region ni ni njui bururi witu no wagire na no kwage inegene riu ritire ho ni siasa citari na njira irarehwo ni andu aria matakire mwena witu na mbere yo ngamera ati thirikari ya William Samoei Arap Ruto intact na ndiri handu enyenyete undu uria tureka ithuĩ ni kuingiria siasa kahinda karia gatari ga siasa andu magitikira tucokanirire turiranire na twendane muno ithuĩ ta andu Mount Kenya region bururi uyu kana kirima gitu no giikare gi stable na bururi no muone ugithii na mbere wega tutige gwikiraga siasa cia gucambia mundu na hindi yo rahura mundu wanyu hindi yo ratindika mundu wanyu korwo no muthikiririe siasa iria cie Kakamega mwena wa Western mwena ucio mera ona no magairo ministry na itire na bara na itire na inegene na tikuga ati andu itu matiraruta wira ma siasa ni mararuta wira no ithuĩ ta Gikuyu ni twatindikiririo ndu wa gutura turwaga turarwa niki tuticokaniririe nyumba itu hamwe tucire twi kindu kimwe tutwarithie bururi na mbere undu ucio ungigakuya ni amwira president uria twina keriu ni wa guthikiriria na ndari mundu ahingagiriragia nginya andu Azimio aria matuhuraga ni muonaga akimeta nginya no iwe na haumire haha ni ametaga thiini wa State House na makigatwara proposals yao na agatirigirira ni irakinyanira muririkane ona arathire araheana giti kimwe kwa Migori uguo itikuga ati ni president utari wa kibururi ni president urathikiriria mundu wothe na kugeria kurehe andu hamwe undu ucio ungi ndimwire Gachagua ndakahutio ni mundu na ndakorotwo ni mundu muthuri ucio nowe muthuri uria tuonire strong hindi ira toikarire thi mugathe wa bururi uria wikuo kainda-ini gaka agitwita agituria inyuĩ ta Mount Kenya tuhei mundu umwe uria gutongoria Mount Kenya region na ithuĩ ni tuonete leadership ya Gachagua thutha wa gukorwo agicokaniriria ruriri na gutigirira kirima ni kirareherwo maendeleo na ni kiaheo kiria turenda kireherwo tugitia ministry ta icio aigua ngigweta twacitindikire kuri we na ni cia paulire ciothe uria twendaga uguo tutire na kahinda ga kwanjia kunegena kwanjia kuorota Gachagua kwanjia kuorota anene aria angi tuthureirwo twagiriire gucokaniriria andu aitu tucire twi nyumba imwe tutwarithie kirima na mbere. Thank you na ndiamere na gaciga na nyamba njikiria na okay tukomba gwikiria thaa ici no mheshimiwa Koimburi hindi kuga tondu kahua gaka karanyamaria murimi wa kirima ndagikinyitaniria ni tondu ni mundu wa kirima wina giti akiuge ati ni kwega koguo no nginya andu tondu riu karagurwo ta ruhiu rutweku na niguo mheshimiwa roiga atiriri agikorwo ni minister wa trade na thoko ni werehete thina ni ati areka ndagiakora kiuria tukirie tugicokereria ni ukorwo gicokia tunegererie wakiri nake mwaro na nigetha tutirihe ndereti koguo ndugathi kuraihu ni turacoka. Kameme TV.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen. Wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Matemo ma mutabruko wa mohoro. What is good for the goose is good for the gander. County governors are treated in a lesser manner than members of parliament and members of the National Assembly. Kajoya magavana gutetia mutaratara wa watho wa kuhagura magavana kuma wabici-inĩ makiuga nĩ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno gũkĩringithanio na mĩtaratara ya kuhagura atongoria angĩ athure kuma iturwa-inĩ ciao. Mwena wa thirikari mĩario-inĩ ya ũiguano kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa ngwatanĩro ya Azimio ya kwenda kũgĩa na watho wa ũrĩa ũrĩhotithagia kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ithurano ona gĩthurano kĩnene gĩatirihwo. Tukirĩrĩrie thikũ nini. Andũ aya matuhinyĩrĩirie mĩaka 30. Kaĩ tũngĩhinyĩrĩrĩka mĩeri 3 tũngĩkua? Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwĩrĩra arĩmi atĩ thirikari nĩ iretha thoko ya kahũa kao mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo gũkũra arĩmi a kahũa moko-inĩ ma maburoka. Na Ministry ya mĩgũnda kũrugũria ũthũrĩmi wa register cia mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ na kwanĩrĩra gũthamĩria motungata mayo mothe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo kũhũrana na ungumania. Oh yes, gatho cia mwanya na ndoka nigetha tuko tukeinĩkĩrĩria ndereti thengio nĩ tondũ inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra na nditimũrano Facebook Kameme TV Kenya twĩ live no ũkorwo gĩtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe na no wĩkie mwa waku hau na nigetha tukorwo tũkĩaranĩria na tugaga tũiganĩ noru ningĩ tũtina kwĩrwo kanore kahiũ nĩ wĩko hĩga mũno gatemaga mũkanori. Aya tũgĩcokereria wakiri no nguneaga mwaro no nĩ ngũkũnete nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia na briefly reke nĩ tondũ ngũmũrĩtie kĩũria ndakũrĩtire mweciria Koimbũri agĩkorwo ndũkĩtiria iratũma mũgĩkũyũ anyamarĩke ciĩna mũgĩkũyũ rĩ then agĩgakũrio kĩũria nĩkĩ na nĩwe yarĩa mũcara igoti rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tauga atĩrĩrĩ haha atĩ nĩ kũrarĩ na cartels nyingĩ mũno cia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa
na deputy president nĩ erĩga kũgweta ciugo icio na wĩira wa ma nĩ athiĩte na mbere akĩrũmagĩrĩra ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa na wendia na tondũ twĩna minister wa trade na twĩna minister wa agriculture niĩ nĩ njũĩ kahũa nĩ gekwanjia kũgĩa na thogora tondũ nĩ marageria mũno gwetha thoko mwena wa nja na nĩ marageria mũno kũhĩtana na those cartels iria iragĩkoretwo ciĩkuo na nĩ ngũhutĩtie ũhoro wa iria na wa hĩngĩca nĩgetha ndigane na niĩ ndinatiga na niĩ tondũ nĩ mũrĩkaga kũrĩa mũndũ aroretie mũthuri kendĩkia ndũnareka njarie ũhoro wa iria ndauga iria rĩratũrĩte rĩgũragwo ciringi 18 na ciringi kĩbao na nĩ ũndũ wa brokers maroyaga iria kuma Uganda na kuma kũrĩa gũgwĩtwo Rwanda makarehe iria rĩa mũtu nĩgetha iria ritũ rĩage thogora mĩhaka yothe ĩrathire president oya wathani tũrageria gũthondeka tũrahinga iria rĩtige gũka na thaa ici mũrĩmi wothe wa iria nĩ arateithĩka ndĩrona rita ĩmwe rĩu ĩrauma ciringi 45 na ciringi 50 ũguo nĩ kuga he kũndũ bũrũri ũyũ werekeire ũhoro wĩgiĩ gũteithia mũrĩmi na niĩ nĩ njũĩ Maina ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kahũa last month rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ twaririe ũhoro wa macani methĩ mũno no aigua mheshimiwa akĩmwĩra Gakuya akĩmwĩra nĩ mũrĩmi wa macani na mbeca iria mararĩhirwo nacio ũguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩ kwĩna hope thĩinĩ wa bũrũri ũyũ he kũndũ twerekeire na tũgũikara wega. Okay, thank you. Nĩ wega wakirĩrĩra kũnengereria mwaro na nĩgetha na no wega tondũ ndiakĩmenya kĩrĩa kĩragĩtũma mbara ĩno ya kahũa nenehe ũguo no ithuĩ gwitũ tũrĩa kahũa koguo tũgĩkiuga macani mathondekwo nĩ tũkwenda kuona kahũa gagĩthondekwo na iria rĩathondekwo nĩ sawa tondũ tũkĩigua atĩrĩrĩ kaĩ marimũ maya mararĩirie me kahũa-inĩ marĩ manene atĩa matahana maya mararĩ macani na iria-inĩ tondũ no tũkĩona tarĩ kwenda thirikari itarenda gũkorwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa kahũa na wa makadamia wakiri tũgĩcokereria hena wĩra ũkoretwo thirikari ũrĩa ĩreka gũtirĩ wĩra ũrarutwo thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri na ũrĩa thirikari ĩreka no gũthiĩ kũronchi tabarĩra maronchire makaigĩrĩra ihiga na magathiĩ magathama tũgacoka tũkerwo kwĩna mathirĩ maingĩ ndĩraiguire bwana kĩhumo ona tap nĩ ĩraronchwo tap ya maĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kwĩhũga na tũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere reke ndĩkie nĩ gũcokia kaĩ mangĩhingũrwo ũmenye meho atĩa tabu tiga kĩrutaga maĩ bwana Kĩhumo nĩ ndaigua bwana mheshimiwa Koimbũri oiga ũhoro wa gũthikĩrĩria mũtongoria nĩ wa gũthikĩrĩria na kĩu nĩ kĩheo kĩmwe kĩega gĩa gũkorwo mũndũ agĩthikĩrĩria no ũhoro wa kwaragia mũno Kenya ĩrabatara atongoria ciĩko ti kwaria no ngĩmenya ciĩko nĩcio itũmaga mũndũ ateithĩke ũrore atongoria arĩa tũkoretwo nao kuma Jomo gũkũ ũguo Kĩbakĩ na nĩ njũĩ mwĩna clips icio gũkũ mũmaigĩrĩre mũrore atongoria arĩa manaria mũno rĩ na arĩa manakira rĩ nĩ amaneka ciĩko niĩ njũĩ ciĩko nĩcio cikoragwo ciĩ mbere na gĩthimi kĩa mũtongoria mũno gĩkwambĩrĩria gĩkorwo nĩ ciĩko ti mĩario njoke njuge nĩ ndaigua bwana mheshimiwa Koimbũri auga ũhoro wa time andũ maheo time hakwa time nĩ very expensive ndũngĩhe andũ time ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩgeranio wĩragwo ũgwĩka kĩgeranio gĩkĩ na mĩaka na mathaa merĩ mathira ngengere gĩka atĩa angĩkorwo ugĩte ũgwĩka ũndũ na thikũ igana rĩmwe ndirona kĩrĩa kĩngĩtũma ningĩ wanjie gwĩtia mathaa mangĩ na marĩa gũtarĩ njoke njuge ũhoro wa thirikari ma ministers na gũkorwo mahana thirikari nĩ very complex nĩ nditũ mũno kũmĩ understand operationally ona angĩkorwo no wĩ mũjumbe kana ona president kana andũ acio angĩ nĩ very complex kũmĩ understand ona kũrĩ andũ moimaga thirikari nĩ matũrĩte kuo matoĩ ũrĩa ĩrutaga kĩ twanona thirikari nĩ ĩraheo minister no araigĩrwo ndereba wake nĩwe mũnene kũmũkĩra twanona ũguo niĩ ndĩna case ya tene mũndũ ageragia kũbuta ndereba wake akahũrĩrwo thimũ nĩ president
tondu ucio andaki koguo gutigane ndageria kuga gutiganite mundu gukorwo ni muhe giti ini so ndiruga tinya fara no tokore ne girwo nyafara no kuona no aheo ministry na ukaigirwo PS ucio no wina direct say kundu kuriku na hau niho hakoragwo hena gathina uhingo ri ukoragwo thiini wa miathanire ya muthembo na iyo nikio githina kiria kiho ona no kuwi deputy ona nginya mundu wetagwo Karanja ona Kibaki we mwenyewe deputy akoragwo tumundu tunini twakagatia twamurumagia kuria thi nginya tukamweheria giti koguo andu matigage kwirwo ati ni muraheirwo minister it is not enough kuheo giti tikuiganu ni meti hoto ciao no mucimuga kwirwo gatirira agikorwo matirahota kuruta wira na ni marugwa ta mohetwo ri maragithii na mbere na kunyitira itisio niki matigetige wira riu ri hau niho turi uhoro wa accountability wa mbere mundu uria wa maheire appointing authority ni Azarabu tondu mbeca iria iriagwo ni mundu ucio ni cia muingi koguo angikorwo mundu ucio appointirwo hau na ndarahota wira appointing authority atuike Azarabu acokie kiuria kiria gigutuma anange mbeca ciake na njira ya muthemba ucio uyu ungi nake wikareire giti nake ni resign twanona andu marisainite kuria guthiu na mbere mundu ona ena imeni handu ha gwikirwo ngoga niwe ugaga nie ndaiganira ni kenyumegi tondu ni arona andu aria maraherithika ni aingi kumukira reke twitikire uhoro ucio niguo niguo ni kuri na ni wega kuga onako ni Mount Kenya ndikuga no ngikwe kingpin kana ki no mutongoria ti kwirweragwo ni we uyu mutongoria ni andu monaga andu makona ati ucio ni we magekate no ti kwirweragwo ni andu eri kana atatu ati uyu niwe mutongoria andu ni kuona mona giko kiria mundu ucio areka no giteithie ruriri makio mutongoria witu ni uyu na ni ucio urahituka ino anyita andu makoiga no tieri kana atatu marugame haria moige ati ng'ania niwe wikareire giti kina no ugikate ugiturugamire kuguo ni hau no njuge later on Mount Kenya no irecokaniriria na ni njui gutire na shortage yo tongoria ona atongoria nekio rona aria meho atongoria ucio urenda kuraria na shortage ona atongoria oro ni kuraria urararia kendeki nekio urararia atongoria ni ona ni njui kuri mega cembe-ini ino anyita me kuria gacembe-ini atongoria twaria moneka magithi na ngari atongoria mari nginya kuria magikate magitongoria aya twina mathu twarithitie atia aya twina hakwa ndike njuge no ndimahire maxini muno tondu kurigana ngeji iri hana ni ati momentum iri irariho ni iramatwarithia momentum thibidi iri ngari yari nayo ngari ni yahorire yahora ungienda kumenya ngari yo ni horu urore kandi kuongerera ongera thibidi agikorwo thibidi ni kuthinyihira nyiho kamenya ngari yo ni gwika atia ni horu na ungienda kumenya ngari ni horu economic urore ngeji ya uchumi niguo gukwira kana guthira thi na mbeka niki tondu ukurora wone akote ni dora ni thimaga utonga wa thi yothe tariu tukwira thirikari ikiingira dora yari ciringi 120 or less riu ni 150 iyo rakuonia uchumi ucio ti gutindiko uratindiko ngari yo ni kugaragara atia yahorire tene ni kugaragara atia na koguo thibidi yao irathie inyihite urona kwa andu no tax ni gotirito makoretwo makira maikarite wabici muno makiria hau niho turi tondu ni wega kuga uhoro wa iyo niyo ngeji ndakuonia agiko ngeji ya bururi nayo ndungimikararia ya thi ngima ndungimikararia iyo ni gukuonia ni macokie dora haria yagia ni gukorwo eri ni ndaiguite gwatanywo haria dora ni kugwa within a certain time na ndie ndona gikate ni coke haria iyo niyo ngeji njega na figures itihenanagia ona ungitinda ukiuga maundu mathire namba citikagate itihenanagia na kuguo iyo niyo namba ya gukuonia economy ndirathi na njira njega mucimu gakuya ati no kwaria muno no kwiranira ni tugeka miaka 10 ni tugeka miaka 20 ona mucimu rega tuhena miaka 15 riu ri de twino ri ya gutuika taru wakire roiga wira uria raruto ni wira munini muno makiria economy ya bururi ni ta kurugamite niki gikoretwo wekiria kiria kingi cost of living andu matira makirirwo ni kugwa no menye iyo niyo yari muthingi wa campaign iria yari ya UDA mberere ngora maino nawe ukamenya ona andu ikaraga room ikaraga guku kogo ugatia guthoreka kwi magic ati gakuya akoragwo nacio mera kwa iburi ati wewe wikire utathomaga gikikaga ndiri muthuru aragire kwa agiga koiga ati dora
nithu tutumite display tugua etukite depreciated no ngera kumuria atiriri to no marambatirie ndora kwaria mamekorire maramitindika maramikinya 120 ri maramikinyitio bakimya wiki bakimamia wete namba yacika 97 ru no maramitigire ikurukite ithu turamiambatia kana maratigire mami magaria tondu makiumagara maratigire no reke twambe tuiguithanie namba igiri intervention ile ciagire kuogire nyamu itagwo ciringi kugwa mbere nene nä kä ndå gä tagwo foreign exchange yanyu må riraga naki agriculture na må riraga na nyamå iria ciätagwo cash crops ya mbere macani na kahua vamwe na nyamå ciätagwo horticulture icio nä cio ranjä må riraga nacio indo icio ingä må randiraga nacio må thä those other exports iria cienda EPZ na biacara icio ingä ta mä ngudi ä rä kä enjagwo kå rä a Mombatha na maå ndå marä a mangä no ranjä rä umuthi tura perform 40 metric tons cia kahua tuikurukite kuma makaria ma 300 kahua gaka depreciate kagathie to 40 andu metagwo Ethiopia makabatira makahura lufu ya 350 metric ton today Uganda we ha nimba makabatira makakorwo me 250 makamahura maita kuguo kire we na thina nakio ri arikio ganda mataraka ya muno arikio ni bashe mataraka foreign exchange ciao ni jaga ni irarugamirwo ni production ciao na export ciao umuthi ugrora container cia guthie Mombatha ciria empty kukuru gari cietagwo maturera cie empty igicokia container icio ciukite murigo ciuka empty koguo urarira na kindu gitagwo import no nduri kindu aracokia koguo nä tå ciria atä rä rä tondå wakiria atä gå ciria atä thirikari ä na meciria manene må no onake thandåkaga nä må ganda atä eterere kwambe kå hä kwahä nä guo agacoka Kenya nä we wagä rä gå korwo ya kå rehe meciria makä re twagä rä gå gä ka tondå nake nä må rä mi na ngoro ti må rä mi harä a thakaga ti oroma andå matige kuga atä bå rå ri nä wa thirikari tondå thirikari nä we thiaga må gå nda kå rä ma turikie bururi akorwo ni tugukinya haria turenda tugutiga wikariria mahiga ithuothe tunyite mugogo tuhurane ithuothe hamwe twake bururi hamwe no angorwo no kunyururania tukiuga taru arenda gutwira ati tutiri na thamaki centro ati ni gucaria turicaria ni andu ni centro irathire irahura kirore iratiga mathakarwo hau na itinga riake ira decide kuria guthie irethurira thamaki hena pattern itagwo League G ugitura ati tugucaga gucaria tuguthi gucaria kiu kirege mathabu mangiri simple logic na tutikubatha urenda tugira andu ake wauga ati tutigwita mundu ni tuturamwetire kana ni Kenya ni acio amautu Kenya maramuhire node tutie kinyururi gitike mbeca inyanya gitai na magu ugwa thamaki mekuo amagikarire giti na ndirakura gutiri kindu kiremete na hatiri kindu kiremete Gachagua na bara no tugutoria yes na ithuĩ tutigane na bara ya gwitire tuikirie Gachagua mahiga yes Gachagua tugire kumunyitirira biu igana ku igana tutikire nongi ata turara kurakia Gachagua tueu mathaa maya etugue ke uhuru gikire thĩ nĩ kĩguni vati turoreku yes riu tutigucenjeria matereba in the middle of the journey tugwamba kurikia wira ukinye muthia na tuhe andu nabathi na ndiruga kiria kiraremete uhuru kahwaini atanatiga thoneka kihonia kiu no kio turaca tugitigucerio ni araika tuguceria no tugutire tugikaniria mahiga ati mutireka tureteithia ikinya na meciria ona inyui gä tå tone tåraga anja tå caria anja hamwe tugutire tå kiuga atä ti kwaria må no å gwa kwaria na andå nä marenda kå igua nä kä kä rathi na mbere andå nä marenda kå ria kä ronda gä kä tå tikåhona rä u Gachagua ndakaria cia kahåa na må rimå wa kahåa nä kå menya solution nä kä ndakaria cia macani na solution nä kä niä ndä rauga andå matigå twä kiria mahiga na makä ria nä guona gå ikia mahiga njuge andå acio anja ya kä rä ma acio marona kä rä ma tagä komete tagä tarä na atongoria Gachagua ti må ndå wathire agä kä rio mahiga nä må ndå acio metagwo Osoro na arĩa angĩ wakome na niĩ ndĩrakwĩrwo gũikiria Gachagua mahiga thaa ici nĩ gũikiria Mũgĩkũyũ mahiga that is it
na tutire ndu turi gutikira kurwa bare karwa mundu umwe witu akaikagirio maigaria nigo no nginya tukire ithuothe tuge no na uguo niguo tukunyitana Sasa ni whip kana no bunge. Ni whip. No no gutuika whip. Tuhe gitio uratwira ati muthamaki witu aneregeire ha kirima ndaumagaraga atira tokona githia ukoraga we tondu ni ukora media ri na ni uroraga news ya hari ni bururi ku ukoraga cagwa kihingura cio Mombatha ukamukora ena harambe kuru gwetagwo ruguru ukamukora githi kai urenda gutwira ati ndukona maitho na nduonaga no mundu ukunyarite egwita kinya maritwa mangite kwenda kuga koguo tutige kunyararwo na twatikira cagwa nyararwo no kunyararwo twanyararwo na muthuri uyu ndakaigire box ya Soro aya ndenda tunikiririe mheshimiwa tondu ndina ndagika 3 peke ndenda kwambĩrĩria gũtindĩka hau Bazenga akinyia njuge ũma nĩ atĩ mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana mbogo itwaranaga hamwe nĩgetha ũgwati ũngĩũka cihote kũvamia na ikorwo ciĩ safe ngenda kuga andũ aitũ a kĩrĩma na leadership yothe ya kĩrĩma twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra namba 2 Rigathĩ wa Gachagua ũcio nĩwe witũ Uhuru nĩ ainũkire na Uhuru ndarĩ hĩndĩ agacoka gwetha gĩtĩ gĩa bũrũri ũyũ na andũ matige kwĩhenia atĩ no tũcoke harĩa tumĩte bũrũri nĩ gũthiĩ ũrathi na mbere na twagĩrĩire kũmenya ũyũ wĩkuo rĩu ũyũ witũ niwe twagĩrĩire kũmwenda niwe twagĩrĩire gũthiaga kũrĩ we kũhoya mataro no ngoro hena ũndũ ũrenda ũkamwĩra mũkarekebicana hau mũgathondeka mũciĩ wanyu ũguo thĩinĩ wa Mount Kenya region inyuĩ ndirona ta twĩna ũndũ ũngĩ twagĩrĩire kwanjia kwegemera kũrĩ guo atĩ twanjie kũhũra Gachagua twagĩrĩire ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe kũmũsupport ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa ona wakirĩte kĩrĩ mwega onake nĩ amũhũra nĩ tũĩ kũrĩ andũ marakĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Osoro na makĩria thĩinĩ wa kĩrĩma kũgeria gũtũgayũkania no ithuĩ nĩ tũrauga ithuĩ kĩrĩma gitũ tũrenda gĩikare kĩinta tutirenda kura itũ ona ĩmwe ĩgathiĩ mwena ũngĩ ta ũrĩa twagayũkanirio nĩ andũ a Azimio ithuĩ tũtũrĩte twĩ kĩndũ kĩmwe tũtũrĩte tũikagia kura itũ ĩ block ũguo ona rĩu tũrendekithia kura itũ ĩtũre ĩ block nĩgetha tũheo gĩtĩo ngĩrĩkĩrĩria njuge tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrenga ũrarenga ndĩrenda kuga thĩinĩ wa Juja no tũrathiĩ na mbere kũrutĩra andũ wĩra na wĩra wa mandũ arĩa moĩ ũruti wa wĩra wakwa Juja gũtirĩ kona ya Juja ĩ thukuru ĩ bara itahutĩtie gwa kahinda kau ka mĩaka 2 ndĩrathanire hĩndĩ ya by election mwaka ũmwe na rĩu nĩ tũraninire mwaka ũmwe twĩ na William Samoei Arap Ruto wĩra ũrĩa ũroka Juja ndĩraheirwo mbeca nĩ thirikari ya William cia gwaka TVET kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Theta na nĩ ĩroka kũra next month nĩ mirioni 35 na ni na CDF yakwa tũrongerera mirioni 10 irakinya 45 nĩgetha tũhote gwĩkĩra facilities thĩinĩ wa TVET ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũragĩa kabara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Juja na nĩ gũkũgĩa rami kũndũ gũtiganĩte na nĩ tũraka affordable housing ũguo andũ a Juja tũnyitĩrĩre hau tũtwarithie Juja na mbere na tũnyitĩrĩre thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Thank you. No ngũheire second iko. Niĩ no ngugire no wega gwĩtũngana na atongoria no ũhoro wa Mount Kenya nĩ wega kuongerera njuge Mount Kenya gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie gwetha ũtongoria na Mount Kenya ndĩrĩ tayari kũhingĩrwo box ĩkarangagĩrwo hau thĩinĩ kwĩna andũ angĩ njamba cia bũrũri na cia rũrĩrĩ ona wakiri ndũrĩ mũgirie ciĩharĩirie gwĩka atĩa ciĩharĩirie kwarĩrĩria koguo rĩu ũhoro wa kugaga ndĩ haha kani ũyũ tũtirĩ tũrakinya handũ harĩkũ wakiri gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie ona wakiri ti mũhingĩrĩrie koguo andũ othe rĩ mũndũ ũraigua nĩ egũthiĩ kĩharo akani rũrĩrĩ ena marũa no tũroiga atĩrĩrĩ for now ũrĩa wĩkuo rĩ tũtige gũikanĩria mahiga ithuĩ enyewe wecaria gĩtĩ gĩaku na njĩra ciaku ũtegũikĩria mũno wa nyũkwa mahiga. Thank you. Gĩkoga cina kwa mũcina kwa igwa nyina na irĩ gĩkũyũ itikĩrĩ ũkathi koguo ona inyuĩ mũgĩikara thĩ mwaranĩrie mũrĩ inyuothe na nĩgetha mũgĩkũyũ agĩteterwo tũrorete mwena ũmwe ĩno wakirĩte kĩrĩ tũcoke hamwe atige gũtwara gĩthaka kĩu muma haha kwa Samu ambe mũthĩ mũkĩaragia ona tũngĩtwara kando na ngĩ thank you mũno makĩria nĩ raga tikora ĩtĩkagire tũgakĩona na mũthenya ũngĩ
ngatho cia mwanya nĩ tondũ wayo wakorwo ũkĩnyitĩrĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditĩbũrano gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Maina Kĩmwe mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ Merĩ Mawathani Ndomo nginake Maina nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a ya Mũrang'a no kahũa nĩ tũrũ nĩ gekũrorwo na mũhecimiwa wa kamĩtĩ ya trade nĩ twĩ maũndũ nĩ mekwagĩra ngatho cia mwanya ũtukũ mwega ũtukũ ndũgĩtumagwo